Kurumirira mathina maingĩ maria makoretwo magomeire murimi wa kahua guku bururi-ini, aingĩ makoretwo magitiganiria urimi uyu, undu uria wacungĩrĩirie ona President Uhuru Kenyatta kumba kamiti ya mwanya niguo guthuthuria maundu matiganĩte megii urimi wa kahua. Mendekithia-ini mayo kamiti ĩno yugĩte atĩ nĩ harĩ bata mathirĩ mothe mambe marĩhwo, na oho arimi mendagirio ndawa cia kahua na thogora mũbacĩrĩre niguo mone maciaro ma ũrĩmi wao. The farmers' voice have been missing with all this debate, and with this consultative meeting, it has allowed again the governors to, once we finish the report, we'll give it to them. They are more likely to get the feedback from the actual farmers. Na kuona bururi wa Kenya niguo koragwo na kahua kega, thirikari cia kaunti nĩ ciũrĩtio kũnyitana niguo kahua gakauma gũkũ bururi-inĩ karĩ gathondeke mbere ya kendetio mabũrũri-inĩ ma nanja. One of the key export earners for us, we want to continue to benefit as a country from these earnings because of the potential that this crop has globally and what it's being able to do today. Ona kuri oguo ni moritio mambe mathondeke ithei iria nyingi ciacio ihana ta ciatiganĩirio kuona ciakirwo miaka mĩingĩ mĩhĩtũku. You would have heard a lot about cartels that have strangled this sector for a very long time. I think the days of few people concentrating a lot of power in this sector would be a matter of the past once we unlock the opportunities for the farmers. From the National Government, Council of Governors and the Technical Committee, we have agreed that we need to revive the coffee sector, and that is an agreed position from all of us. Kamiti ĩno irekereirie mendekithia maya thutha wa gucemania na magavana kuma kaunti-inĩ 31 iria ikoragio kahua gũkũ bururi-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.